hihi nĩ ũiguĩte ici? Koretwo ngĩndĩti mu Afrika, koretwo ngĩndĩti mu Igie. Mathekania, interviews, mwanake ukiri haha na akiri na rugano rwa mwanya muno. Celebrity news, thikũ nini tu thutha wa Ken wa kuraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. Ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunũka tũkũnengagĩrĩria cirio hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Amukira ngeithi ciakwa muno mwiroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na ngucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku undu umwe na guthie na mbere na gukirorera mohoro ma guku kwa Nyarari ya Mũrang'a. Na ndeto iria tukiri nacio kwa ihinda riri ni ndeto cia kieha cia kumakania ona cia tha nyingi, na o ni thutha wa MC Jimmie Kajim na uria ukirutaga wira gwa gukena FM, na ho agikoragwo akiri MC thini wa magongona matiganite ta mohiki, event, birthday party-inĩ ona rũracio, agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake hamwe. Ndũmĩrĩri kana ndeto ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩmũhanĩkĩire, ndeto ya ruo mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na ndeto ĩno tingĩ nĩ ya mũtumia wake ona ũrĩa ũĩkaine ta Woooiii Jimmie. Woooiii Jimmie na ũrĩa agĩkoragwo akĩrĩ content creator na magĩkorwo magĩkinyitanĩra mũno makĩria na mũthuri wake MC Jimmie Kajim gũgĩkorwo magĩgĩthondeka content makĩrĩ hamwe. Na MC Jimmie Kajim agĩkoretwo agĩkiuga ati mutumia wake ndakoretwo agĩkĩigua wega, kuona ni agĩkoretwo na ruo muno makĩria, na ngĩguthomera post ĩrĩa ĩkorirwo agĩkĩra ni ati quick recovery my love, no weapon formed against you shall prosper in Jesus name. Na agĩkiuga ati aragĩkĩendithĩria mutumia wake kuhona kwa naihenya, na agĩcoka agĩgĩkĩra mbica ĩno ya Woooiii Jimmie agĩkomete thibitarĩ na kũrĩa arakĩonekana akĩrĩ na ruo rũingĩ muno. Na thutha wa ithaa rĩngĩ rĩmwe Jimmie nĩ acoka hau mwena wa Facebook agĩkorwo agĩkĩendithĩria mutumia wake o kuhona rĩngĩ, agĩkorwo agĩkiuga quick recovery to my Woooiii Kajim, it shall be well, I didn't know that ear pain is that worse, I'm sorry love, you will be well at MP Shah Hospital. Kajim agĩkorwo agĩkĩendithĩria mutumia wake Woooiii Kajim kuhona kwa naihenya, agĩkiuga ati ndeciragia ati thina wa gutu no gũgĩcũngĩrĩria mũndũ gũgĩkorwo agĩgĩkoma thibitarĩ-inĩ, kana gũgĩkorwo gũgĩcũngĩrĩria mũndũ akome thibitarĩ nĩ ũndũ wa ruo, kuona Woooiii Kajim agĩkoretwo agĩgĩkoma thibitarĩ gũgĩkĩmenyekana ati gutu nĩkuo gũkĩrĩ na thĩna, hihi gutu gũgĩkoretwo gũgĩkĩmũtura kũrĩa gũgĩcũngĩrĩria agĩkorwo agĩgĩkoma thibitarĩ-inĩ. Na oho Jimmie agĩkorwo agĩkiuga Woooiii agĩkoretwo agĩkoma thibitarĩ wa MP Shah Hospital, na ota mũtugo mafans matinakĩrĩa marĩiguĩtangĩra hau mwena wa comment section gũgĩkorwo makĩendithĩria Woooiii wa Jimmie kuhona kwa naihenya. Oho magĩkorwo magĩkiumĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo MC Jimmie Kajim nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo akĩrwarithĩtie mutumia wake, na ta mũndũ ũgũgĩtwo Ngugi wa Karanja MC agĩkorwo ikĩmwĩra quick recovery, all is well. Eunice Garũi agĩkorwo ikĩmwĩra quick recovery to her. Karino Oshielia agĩkorwo ikĩmwĩra quick recovery to her, I can feel her pain, I remember my baby daddy slapped my left ear where I took a month to heal but God healed me. Evelyn Jerry agĩkorwo ikĩmwĩra Woooiii sickness is not your portion mama, quick recovery. Huwezi kosa rafiki, askari amwambie akusaidie na mafuta ya bunduki inakuanga poa sana. Mũndũ ũngĩ ũgĩtwo Princess Mushaga agĩkorwo ikĩmwĩra quick recovery mama AJ in Jesus name. Ma Alvo agĩkorwo ikĩmwĩra quick recovery to her, next time don't slap her on ear or cheek side, uda slap kwa mahaga pa. Susan Njuguna agĩkorwo ikĩmwĩra I know how it feels, quick recovery to her. Mũndũ ũngĩ ũgĩtwo Rispa Chomba agĩkorwo ikĩmwĩra going through the same here from last month, quick recovery my Woooiii Kajim. Na mũndũ ũngĩ ũgĩtwo Carol Babes agĩkorwo ikĩmwĩra it shall be well mama, quick recovery Miss Kajim. Fans magĩkĩonania agũgĩkorwo magĩkĩfeel mũndũ ũgwĩtwo Woooiii nĩ ũndũ marakiuga ruo rwa gũtũ gũtikoragwo rũkĩrĩ rwega ona hanini, angĩ makiuga manakorwo na ruo ta rũu, andũ magĩkĩendithĩria Woooiii Jimmie kuhona kwa naihenya, angĩ magĩkĩra Kajim agĩkorwo
gikimumenyerera muno makiria kuona mundu ona no akislapwo mwena umwe igikorwo igi affect igutu gwake gugikorwo gugitura ona gukiuma guku kwa Nyarari ya Murang'a tugakiendithĩria mutumia wa MC Jimmie Kajim wa Woooiii Kajim kuhona kwa naihenya Ngai arokimuteithia na agikorwo agikimuhonia na macio no mamwe mamare tukiuma namo kwa ihinda riri indi nituguthi na mbere na kumenyithia maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa news ici na ingi nyingi gakuhoya na gitio korwo gi-subscribe haha Nyarari ya Murang'a nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikora gukiri wa mbere gukorwo ukimirorera nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.